Nĩ tũkũrora kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, tondũ nĩ tũrorete kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Matthew 26 tũkĩrĩa gĩathĩ. Na thĩinĩ wa Mwathani nĩ aratwarĩria ũhoro wa the secrets cia ũrĩa tũngĩhotana na ũrĩa tũkũ achieve kũrĩa tũrathiĩ. Na Mwathani atwarĩirie mũthenya wa Sunday one before that one, agĩtwĩra one of the secrets nĩ kũheana, giving yanatũma mũndũ athiĩ level ĩyo ĩngĩ. Agĩcoka agĩtwĩra number 2, tũhĩtũke kĩrathimo kĩrĩa twĩ nakĩo, we go beyond our blessing, tondũ amwe aitũ nĩ tũkwamĩte kĩrathimo-inĩ kĩmwe no tũtirona ũrĩa Ngai areka. Agĩtwĩra go beyond what I have given you. Abraham erirwo arute Isaka, na Isaka nĩwe warĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno anetwo nĩ Ngai, no ndamenyete atĩ ndaruta Isaka ngũtuo ithe wa rũrĩrĩ, ngũtuo njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wakwa, na ihingo ciothe cia arĩa othe mena indo na ti ahonoku nĩ ithuĩ tũgacioya. No rĩrĩa Ibrahimu oire ikinya rĩu, akĩrwo now beyond you there is a ram, nĩ harĩ ndũrũme ĩkĩhinga-inĩ na nĩ ngacoka ngũrathime. Tũgĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 22. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa wa gatatũ Ngai aratũruta, atwĩra tũrute indo citũ, giving, atwĩra tũhĩtũke irathimo citũ. Ũndũ wa gatatũ aratwĩra tũcamanie na mĩhĩtwa itũ, meet your vows, ũcemanie na mĩhĩtwa yaku. Ndiũĩ kana gũkũ nĩ andũ aigana manehĩtĩrwo na gũkehĩtwo gũgakinya handũ gũgatuĩka mũndũ nĩ agagwĩkĩra ũndũ agĩcoka akĩrega. Some of us, we are here very disappointed tondũ wa kũhenio kana mũndũ wakwĩrĩire ũndũ na ndekire. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twaragia na my father maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kũmuona rĩa mũico thibitarĩ, akĩgeria kũnjarĩria, akageria kũnjarĩria, kũnjarĩria, kũnjarĩria ndagĩka nyingĩ ma ngĩona tũtingĩaranĩria tondũ ndaraimũkania, no nĩ ũrona nĩ eka ũndũ ũguo akahinga kanua na ndatua kwehera ũkona ũthiũ wake wacenjia. For me it was maybe a promise, maybe something he wanted to say before he left, because he just left a few days later. And so many, nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno mena mĩhĩtwa ĩtarĩ yahinga, ciĩranĩro itarĩ ciahinga, maũndũ maingĩ. Ũngĩenda kũgĩa na thiri ya ma nĩgetha ũkinyanĩre irathimo-inĩ cia Ngai, tuĩka mũndũ ũigaga mĩhĩtwa yake. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre meet your vows. Harĩ mũtumia ũmwe kĩrĩkanĩro-inĩ, ngwenda tũthiĩ tũthiĩte na ihenya, tũtigũikara ndagĩka nyingĩ, tũthiĩ hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere mũhari wa 24, tũcemanie na mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Samueli kana Hana. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verse 24, arĩkia kũmũtigithia kuonga akĩmũtwara Shilo, na agĩthiĩ na ndegwa ya mĩaka 3 na kiro 10 cia mũtu na mondo ĩmwe ya rũa ĩiyũrĩte ndibei. Agĩgĩtwara Samueli arĩ o mũnini nyũmba-inĩ ya Mwathani o kũu Shilo. Marĩkia gũthĩnja ndegwa ĩyo, magĩtwarĩra Eli mwana ũcio. Hana akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ta njĩtĩkĩria, no ũndirikane nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya Mwathani. Ndamũhoire mwana ũyũ, nake akĩhe. 28 nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamwamũrĩra Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũũra muoyo-rĩ, egũtũũra e wa Mwathani. Magĩgĩthathaĩria Mwathani hau. They worshipped the Lord there. Na tũrerwo atĩ Samueli agĩtwarwo nyũmba ya Ngai, akĩneanwo kũu nĩ mami wao, na thutha ũcio rĩ agĩtigwo nyũmba-inĩ ya Ngai o ta ũrĩa Hana ehĩtĩte, ũrĩa Hana meranĩire na Ngai. Mũtumia ũyũ Agĩcemania na mwĩhĩtwa wake. Mũngĩririkana nĩ athiĩte akera Ngai, korwo wandathima ũhe kahĩĩ, na niĩ nĩ ngakũhe. Hana agĩũka akĩhingia mwĩhĩtwa wake. Mũndũ ahingia mwĩhĩtwa rĩ, gwĩkĩkaga atĩa? Hana ahingia mwĩhĩtwa wake kwĩ Ngai. Ta rora thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 mũhari wa 18. Wona we ahingia mwĩhĩtwa waku kwĩ Ngai, Ngai ndagũtigaga ũguo. Okaga agacenjia maũndũ maku, ageka makĩria ma ũrĩa mwarĩkanĩire nake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 18. No rĩrĩ, kamwana kau ti Samueli gatungataga Mwathani kehotorete ahaburoni ya gatani yamũrĩirwo wĩra ũcio kĩũmbe. Ũguo nĩ nguo ya kĩgongona. Mwaka o mwaka nyina nĩamũtumagĩra nguo ndaya, akamũtwarĩra hĩndĩ ĩrĩa mambatanagia na mũthuriwe makarute igongona rĩa mwaka o mwaka. Ũguo athiaga na nguo cia mwana mwaka ũcio. Nake Eli nĩarathimaga Elikana na mũtumia wake, agakĩra Elikana atĩrĩ, Mwathani arokũhe ciana ingĩ na mũtumia ũyũ, cia gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ mwamwamũrĩire. Praise God. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa ũguo makĩinũka mũciĩ. 21 ĩgatwĩra, nake Mwathani akĩrathima Hana, agĩciara ariũ angĩ 3 na airĩtu 2. Ciana cigana? 5. Nako kamwana kau ti Samueli gagĩkũrĩra ũtungati-inĩ wa Mwathani. When you honor the vow, when you meet your promise, God is so faithful and above faith. Igũrũ rĩake ekaga makĩria ma ũrĩa mwarĩkanĩire. Praise the name of the Lord. Hana tũrerwo rĩrĩa atwarire Samueli, Eli akĩamũkĩra Samueli na makĩambia gũtungata. Rĩrĩa arehaga tũkuo o mwaka o mwaka magĩũka kũruta igongona rĩa mwaka-rĩ, Eli nake tondũ arĩ ithenya rĩa Ngai, nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Shilo, akĩarĩria andũ aya akĩmera, Ngai aromũhe ciana cicoke ithenya rĩa ũyũ mwaneanire, na nĩ mwana wa mũmwe Samueli. Hana ndarĩ na mwana ũngĩ. Ngai nĩ amitaga when you honor your vow. Ũndũ wothe mwarĩkanĩra na Ngai, be careful to do it. Ũndũ ũcio nĩ ũrehaga kĩrathimo kĩnene. Rĩmwe tũrũgamaga tũkahoera wĩra, tũkoiga Jehova tũhe wĩra. Rĩngĩ ũkoiga na ngoro, nda wahe wĩra Mwathani, niĩ ndigagũtunya kĩrĩa gĩ gĩaku. Rĩu nĩ waheirwo wĩra. Do you still honor your package? Do you honor your partnership? Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, do you honor that? Amwe makiuga Mwathani nĩ ũngĩkandathima kanitha mathaa maguo ndigaceragĩrwo. Mwathani ũngĩkanduta wĩra-inĩ ũyũ, ũhe ũyũ, Mwathani ngagwĩkagĩra. Do we still remember those days? When you honor your vow, Ngai okaga agakũrathima. Amwe moigaga Mwathani ũngĩkahe kĩhiko niĩ gwaku, ũngĩkahe mũtumia, ũngĩkahe mũthuri, Mwathani nĩ ũngĩkahe visa, Jehova nĩ ũngĩkaninĩra cira ũyũ, Ngai ũngĩkaruma mũrimũ ũyũ wehere, I will do this, I will do that. It's a vow. And God all the time is faithful in that vow partnership. Okaga akahingia ũrĩa wamwĩrĩire. We nawe rĩ, what do you do with your part? Rĩmwe mũndũ ona nĩ aiguaga ruo ruo tũngata, ũkaigua pastor, ta rĩu haha ũguo ndĩ nĩ hahiũ mũno. Na tũtirĩ na fans iria njega farm cia kũhũra rugarĩ wa haha tondũ hatirĩ na outlet njega. Rĩu no ũkorwo wĩ hau ĩ, weraga Ngai atĩrĩrĩ, baba, nĩ ũngĩkahe, ũguo pastor areta rĩu agweta fan icio, ũngĩhe mbia Mwathani, tiga acio makorwo marĩa arathime magakira hau, watuorotaga biũ. Tiga acio marathimĩtwo na matireka ũndũ, pastor aratinda agĩthithi nau. Niĩ nĩ gũka ngaiga kinya cia spare, ĩmwe ngĩhĩtie hũre, ĩyo ĩngĩ ĩgekĩrwo mũira ndehete ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ waheirwo wĩra. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmũrie ũrehete cigana ikĩhĩaga. Tondũ weragĩra Ngai kinya spare. Mũngĩririkana ũrĩa tugaga atĩ Mwathani nĩ ũngĩhonokeria mũthuri, ngũmũhe support kinya ndagĩka ya mũico. Ĩahonoka. We nĩwe ũmwĩraga atĩa? Ũkamũria ona ũraruta ciake, ona ũratinda ũgĩthiĩ kũu, ũkĩrokaga wĩra ũrathiĩ keca irĩkũ. No we werĩte Ngai harĩa mwarĩ nake. Baba, niĩ mũthuri wakwa ũngĩkamũgĩa mĩgwate ũguo, niĩ baba ũguo ngokagĩra tene ngamũharĩria akahũra bathi. Ũmũthĩ nũ ũhũraga? Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmũrie mũthee ahũragĩrwo nũ bathi na nũ mũkagĩria support ona maũndũ maingĩ. No ũkorwo woigaga, Mwathani, mũtumia wakwa angĩkarũgama wega na ehoke Ngai, niĩ ndĩmuonage kanitha, onakorwo ndareka maũndũ, ndĩmuonage kanitha-inĩ ũguo, niĩ baba gwaku ndikoima. Ĩoka Ngai akĩmũrehe. What happened? Ayuthi twĩ gũkũ tũrera Mwathani, niĩ ũngĩtũma ndĩkie cukuru, Jehova, niĩ ũngĩhe kawĩra, nĩ ngwĩhokeka. Ayuthi nona tũtirĩ taithi. Ayuthi matitaithaga. Ndimenyaga mũtwaraga kũ mbeca. Ta rora, ũngĩona mũndũ ũhana mũndũ mwĩthĩ au, ũmũrie mũtwaraga kũ mbia, tondũ mũyuthi akoragwo na bataro rĩa mbeca gũkĩra kinya mũciari. No ndũrĩ ũndũ ũrona mwena ũyũ ũngĩ nĩ kwang'a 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 kwang'a, tondũ mbia ciake itirĩ na kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa vow, harĩa Mwathani oigĩte, waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na niĩ nĩ ngatha ndirica cia igũrũ ihingũke, ngũrathime, njoke nume cianangi. Ũguo rĩ, rĩu ũkoraga mũyuthi ndarahota kũ-invest kwa Ngai, ndaraplant kwa Ngai, no nĩ ahoete in the vow. Rĩrĩa rĩothe wahingia mwĩhĩtwa waku kwĩ Ngai rĩ, Ngai nĩ ehokekaga akahingia mwena ũyũ ũngĩ. Twanahoya tũhone atĩ tũgwĩka, tũkoiga nĩ tũgwĩka, no maandĩko nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Koherethu 5 mũhari wa 4 kinya wa 5, ũũ nĩguo ũbatiĩ gwĩka mwĩhĩtwa-inĩ waku. Ecclesiastes 5:4 to 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa werĩra Ngai kĩndũ, mũhingĩrie narua, amu we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia ũrĩa ũmwĩrĩire. Maandĩko makoiga nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke wage kũmũhingĩria. Praise God. Werĩra Ngai ũndũ, hingia narua. Githĩ ndwerire Ngai, niĩ wahe, I will be faithful in church, I will obey every step of your calling? No kuma waheo rĩ, what happened? Nĩ waheirwo kĩhiko, nĩ waheirwo mwana, nĩ waheirwo wĩra, nĩ waheirwo ũhonio, nĩ waheirwo honokio, ciama nyingĩ, macira wahoyagĩra magĩthira, ũkĩrĩra Ngai, nĩ ũhihiũhĩte kũhingia. Hana eranĩire mwana, mwana ndangũrĩkaga. Hena eranĩire mwana. Ta rora mũtumia ũyũ, kũronania kinya nĩ eraga mũthuri wake, akamwĩra, ũririkanage wega Elikana, tondũ mwana nĩ witũ, nawe ndũkariganagĩrwo nĩ nderĩire Ngai. Praise the name of the Lord. Amũiguithĩtie akaiguithĩka, tondũ nĩ oĩ hinya wa mwĩhĩtwa, na nĩkĩo tũrona akĩgĩa ariũ atatũ na irĩtu erĩ, tondũ ahingia mwena wake, nake Ngai agĩũka akĩhingia, tondũ etagwo more than enough. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ arĩ ciana nyingĩ, na hana ikarĩte atarĩ, akĩnengerwo ciake cigana? Ithano. Ndĩrerwo haha nĩ Mr. Nyaga nĩ kũmbũri agĩthecwo, kũmbũri agĩthecwo ithano, kĩrwo wĩ nyina wa airĩtu atatũ, wa wanake atatũ na airĩtu erĩ, na mwanake ũngĩ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai na nĩwe mũthamaki Samueli. And so waona your pledge to God, waona your vow to the Lord, Ngai nĩ okaga. Na mĩhĩtwa rĩ, nĩ ĩrĩ muoyo, irĩkanĩro nĩ irĩ muoyo. Ũguo twarĩkanĩra nawe rĩ, kĩrĩkanĩro kĩu ona twacamania nĩ ndirikanaga. Rĩmwe mũndũ nĩ etuaga, ũkona ta ũriganĩirwo, no nĩ ũririkanaga. Something is telling you, I promise a job to this man, I promise an opportunity to this lady, I said this when I met him. Ona arĩa twanakomba rĩ, githĩ ndũririkanaga ũrĩa werĩte mũgũkomberi? Wamwĩrĩte, niĩ ndarĩhwo mweri 30, mbia cia mbere nĩ gũkũne ĩ ũmũthĩ. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ, nĩ ũrĩ gathirĩ weranĩire nĩ ũkarĩha, na gathirĩ kau nĩ wariganĩirwo. Ona kangĩ nĩ kandũ a gũkũ a kanitha, na nĩ ũĩ nakuo ona gũkũ kanitha-inĩ, niĩ nĩ njugaga kanitha-inĩ tũgatiga gũkombana mũno, tondũ waya gũkorwo nĩ Jesu. Praise God. Mũndũ okĩte ha akaina ũguo nena gathirĩ gaku, ũkarigwo andũ marutaga hinya kũ wa kũrũga mena indo ciene, ĩ mangĩringwo nĩ ngwa kĩgongona-inĩ, kana ũgakorwo na nĩ wĩtirio mũno warumana, na nowe ũroka ha haha. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ, na agũkombeire na ndũrĩ wahota kũrĩha rĩ, arona ũkiuga, ndĩrenda tabai mũrũgamie, tabai mũrũgamie, ndĩrenda akorwo tũrainĩra Ngai wĩ muoyo, woe moko atĩa? Nake ũrĩa akamenya Ngai wĩ muoyo na ndũndĩhĩte we hau ũnjĩre ĩ. Ũndunye mbia ũcoke ũnjĩkithie drama na niĩ ngoro yakwa ndĩrathiĩ kũndũ tondũ nĩ ũrahĩnga. Kĩrĩko nĩ tũkĩririkanaga, kana tiguo? Thirĩ nĩ tũririk, kĩrĩko gĩkoragwo muoyo. When you have a vow to the Lord, na nĩkĩo kinya rĩrĩa tũranyitithanio mĩaka 14 mĩhĩtũku, rĩrĩa ndamũkagĩra Pastor Lea nake akanyamũkĩra ta mũthuri wake na niĩ ngamwamũkĩra ta mũtumia wakwa, twarĩire mwĩhĩtwa. And that vow binds me to her. She is bound to me through that vow. Nĩ tũririkanaga, nĩ tweranĩire atĩ nĩ ndĩkwendaga hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya ũtonga, hĩndĩ ya gĩkeno, hĩndĩ ĩno, maũndũ maingĩ. Na ona inyuĩ rĩ, no kanitha-inĩ hihi ũtagĩtwarirwo, no mũtanahikania he ũndũ mweranire. Kana tiguo? There was a vow. Na rĩrĩa andũ moina maũndũ mau nĩ mahĩtanagia mũno, tondũ mwĩhĩtwa ũkoragwo muoyo. Rĩmwe ona twĩraga Ngai niĩ ũkahonokia, ũgacoka ũkandathima na mũgambo ũyũ, kana ũkandathima na indo ici. Niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai witũ ndoiga, mwĩrĩ ũyũ nĩ kĩgongona na nĩ wa Ngai tu. Ĩ rĩu waũhũthĩrire kinya ũrorete kũũtua, ũtuagĩrwo na gũkũ. Mũndũ e makombe akagwa karabati-inĩ, oinĩkĩte maita maigana, arorete rĩa gatatũ. Mũndũ ũngĩ aracitukania, agacitukania, mũtwe ũgeka atĩa? Ũkarũga. Mũndũ ũngĩ nake oima gũkũ rĩu ona ndamenyaga ciana ciake nĩ irĩkũ, tondũ aciarire matũra mothe guothe, rĩu ndarĩ thĩna ona rĩmwe nĩ ahurunjaga mbia ũrĩa ũkuoya, no ũkorwo gatagatĩ ga ikũmi erĩ nĩa aya gũkĩoera hau asponse mwana. Ũgakora rĩrĩ, ũgakora andũ tweranĩire ciĩranĩro, but we no longer honor our vows before God. Rĩu Ngai atũrora rĩ, agakĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ atĩa thĩinĩ wa gũcokerithia maathani Deuteronomy 23:23 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, no ũngĩhĩta na kwĩyendera no mũhaka ũhingie mwĩhĩtwa ũcio. Ũngĩhĩta na kwĩyendera no mũhaka ũhingie mwĩhĩtwa ũcio. Ya gĩthũngũ ĩroiga, you shall be careful to perform what goes out of your lips, just as you have voluntarily vowed to the Lord your God what you have promised. No mũhaka ũhingie mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtaga. Praise the name of the Lord. Na ndũkeyeheragĩrie mwĩhĩtwa ũtehereirio nĩ mwathani ũrĩa wehĩtĩire. Praise the name of the Lord. Follow your vow. Mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩakĩtwo igũrũ rĩa mahoya, maũndũ maingĩ marĩa tunaga andũ haha. Ta rĩu niĩ nĩ mwaigua ndahoya ihoya ndoiga atĩrĩ kũrĩ arĩa megũkĩte ihoya-inĩ rĩrĩa njĩtire ũrĩa ũhoete ihoya fulani kwa ihinda iraihu twĩtĩkie Ngai. Ndoiga atĩrĩrĩ, Mwathani, ndũkananyime an opportunity to hear the testimony of thanksgiving about this prayer. Praise God. Ũguo rĩ, niĩ Ngai nĩ ekũnjiga tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ngaigua maũira ma andũ magĩcokia ngatho ũrĩa twahoire Ngai agĩka. Ĩ we uma haha nĩ ũkehokeka gũkarũgama kana gũka ũnjĩre, pastor, twahoyagĩra ũũ ĩ, kana ndioigire nĩ atĩa warĩ thiri-inĩ, no rĩu niĩ ndahoyaga wĩra, Ngai nĩ ahete. Ndahoyaga mami ahone, nĩ ahonire. Ndahoyaga cira ũthire, nĩ wathirire. Will you now honor the part? Nĩkĩo twĩna mweri 8 mweri wa 10, mũthenya wa ngatho kũrĩa gwĩkĩkĩte, nĩgetha kĩgongona-inĩ kĩa mahoya, tondũ mahoya nĩ kĩrĩkanĩro, kwaranĩria nĩ kĩrĩkanĩro kĩgĩaga ho, nĩgetha ũndũ ũyũ ũrũgame na ũtũkinyĩre. No rĩu tũtikahane rĩrĩ, andũ amwe meragĩra Ngai kĩũndũ ĩ, matua kũmũhingĩria rĩ, ũgakora werire Ngai nĩ ũngĩkahe wĩra ona wa mbia cigana. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre wa mbia cigana, gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ ngakũheaga more than the tithe. Hĩndĩ ĩyo warĩhagwo ngiri twendi, gĩcunjĩ kĩa Ngai kĩarĩ ngiri cigana? Ngiri igĩrĩ. Ngai agĩkũrora ũguo gĩthomo-inĩ gĩaku kana mawĩra-inĩ kĩo-inĩ gĩaku kana ũrĩa mũtwaranĩte nake, akiuga ũyũ ngũmũringa wĩra wa ngiri magana mana ma eighty. Four hundred and eight. Gĩcunjĩ kĩa Ngai nĩ cigana? Yeah. 48,000. Rĩu harĩa nĩ ũraririkana mwaranĩte na Ngai atĩa? Wĩ ngiri nĩ twendi. Oh my God. Korathimaga Jehova. I want to set the record straight. Atĩ niĩ ndihoyaga mbeca. Niĩ geria, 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 geria awa. Ũhe wone ũrĩa ngwĩka. Rĩu Ngai akĩhokeka agĩkũringa 480,000. Gĩcunjĩ gĩake nĩ simple. Ndĩmwĩraga ithabu rĩa tithe gũtirĩ ithabu ihũthũ ũguo, tondũ wandĩkaga o namba ciothe cia figures ciaku 480, then noti ithatũ, ũgatara kuma mũico noti ĩmwe ũgekĩra gaturumo. Ĩyo nĩyo tithe. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Gakũmi ũtaraga kuma from your right, ũkekĩra noti ĩmwe hau nĩ ciringi. Hau hau nĩ ithabu. Ti ndũĩ pastor nĩ gũkorwo twĩ busy nĩ tũhĩngĩ, gũtirĩ mĩhĩngĩca hau. Nĩ ũtare gaturumo. Thiĩ ATM-inĩ wĩkĩre account yaku, reke ciũke gĩcicio-inĩ, kuma hau hutia dot ĩmwe ũguo. Icio ciĩ hau, rĩu kanya kanya harĩa ngwendaga kũruta tithe ĩrĩkũ? Ĩrorete kũrĩa ĩrathiĩ. Rĩu ndũkĩrutaga 48 ũrũgame ũrute. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ 48 rĩ, na pastor nĩ agweta nyamũ ici rĩ, I think the best imwe cia fans ici, ĩmwe nĩ ta 7,000 ũguo, 5,000 kinya 7,000, they are good fans. Ũgakĩigua ndahoya kanitha mahe fan igĩrĩ. Ũguo ũkoiga ngũgũra igĩrĩ ciũke haha Sunday. Igĩrĩ nĩ mbia cigana? Ũgũrĩte na 7,000? 14. Ũgoka na 14. Ũrũgamĩte ũguo, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ na bani. Ũgatonya nayo ũguo ĩno huruti ici. Ũgatonya nayo huruti ici, ũkarũgama mbere ya pastor. Pastor agagĩciamũkĩra, akera Ngai, brother ũyũ mwathani, kana madam ũyũ Jehova, rora wĩhokeku. Mwathani ta rora, na nĩguo economy hana. Agatiga maũndũ make, akamũra atĩ no arehe ũrĩa Eli eraga Ngai. Ta rora Elikana, ta rora Hana, matirĩ mwana ũngĩ. Hana ndarĩ mwana ũngĩ kuma nda yake. Na makaruta mwana ũyũ, mwathani, mahe mamenye wĩkuo Ngai wa ciana. Nĩ ihoya rĩu rĩrathiĩ direct, tondũ hatirĩ ũhi. Rĩu haha rĩ, ũkĩte na ngiri 14. Ta teka mathabu ma thaa ihenya, ũborete kĩ? Nũ ũrũngiĩ haha mbere? Niĩ ndiragua nũ, nũ ũrũngiĩ haha mbere? Marũgamanĩte nao. Okay, nĩ njũĩ hena pastor, ĩ ũcio ũngĩ nũ? Ndũkĩre ũcio mũriganĩtie, ũcio ũngĩ nĩ mũtunyani, ũcio ũngĩ nĩ mũgũthi. Tondũ agũthĩte Ngai cigana? 48 minus 14, 34. Na ingĩra na bani. Oiga niĩ nĩ nduthĩte mũno. Rĩu rĩ, maũndũ mau Ngai nĩ amonaga. Verse ya mũico ĩrĩa tũrathoma nĩ ya ndeto ĩyo, Maraki ĩmwe mũhari wa ikũmi na inya. Maandĩko nĩ mararia ũhoro wa ndeto ĩyo. Ngai akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna nyamũ njega, ĩ ndũrũme, mũndũ wĩna nyamũ njega rũru-inĩ rwake, wĩhĩtĩte atĩ nĩ ekũndutĩra igongona, agacoka akandutĩra nyamũ ĩtarĩ kĩene, arogwatwo nĩ kĩrumi. Niĩ ndĩ mũthamaki mũnene, na andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ mahete gĩtĩo. Praise God. Rĩu Ngai akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna nyamũ njega, mũndũ wĩna mũcara mwega, mũndũ wĩna kĩtĩo kĩega, mũndũ wĩna rĩtwa rĩega, mũndũ wĩna wabici njega rũru-inĩ rwake, mũndũ mũrathime indo-inĩ ciake, wĩhĩtĩte atĩ nĩ ekũndutĩra igongona, agacoka akandutĩra nyamũ ĩtarĩ kĩene rĩ, arogwatwo nĩ kĩ? Nĩ kĩrumi. Mwĩhĩtwa ũkoragwo wĩ mũritũ ĩ. Ũguo twĩranaga na Ngai atĩ niĩ ndigaceragĩrwo, niĩ ndigeka, ũgacoka ũkahe Ngai matigio ma mathaa, ũkamũhe matigio ma ũtungata, kĩrĩa watigaria nĩkĩo ũramũne. Rĩu Ngai aroiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ndũrĩrĩ ciothe ona tondũ ũranyona rĩ, nĩ cihete kĩ? Gĩtĩo. Nĩ cihete gĩtĩo. Kana mũthiĩ ũngĩthoma arĩa mũgũthiĩ mũrore kĩhunjio kĩrĩa Ngai atũguũrĩirie Friday, kĩarĩ kĩa Isaiah 45. Ngai amũrire mũthamaki warĩ mũru mũno, ndarĩ mũhonoku ona ndoĩ Ngai, etagwo Cyrus. Ngai agĩta Cyrus akĩmwĩra, Cyrus, nĩ njũĩ we ndũndambũrĩte, no ndĩrenda gũkũrathima nĩgetha ndũrĩrĩ ciothe imenye nĩ niĩ ndathimaga arĩa ega na ũru. Kinya ũguo wĩ mũthamaki nĩ niĩ, niĩ no ngũrathime we. Akĩmũrathima, akĩmũrathima kinya Cyrus arũgama ũguo erire mbarĩ ya Isiraeli, rĩu inyuĩ no mũinũke mwenda, rĩu inyuĩ ona no mũhikanie gũkũ na mũgũre mĩgũnda. Arũgama ahotetwo nĩ Ngai. Rĩu haha nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe niĩ nĩ cihete gĩtĩo. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩhĩta mwĩhĩtwa rĩ, worote kĩndũ rĩ, ndũkanae gũtithia. Nĩ mũririkanaga Jefitha? Jefitha ehĩtire kĩrĩa wahe ũhotani kũrĩ Amoni, kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ngakũnengera. Agĩtũngwo nĩ mwarĩ, kĩambia kũrĩra. Nake mwarĩ nĩ erĩtwo, tondũ nĩ mamĩkaga mĩhĩtwa public nĩgetha ndũkanariganĩrwo. Ũguo mwarĩ nĩ aiguĩte ithe nĩ oigĩte ndahota Amoni, kĩrĩa gĩkandũnga. Rĩu oimire o we agĩkorwo nĩwe wĩ mbere. Rĩu erire ithe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ akĩiguĩte mwĩhĩtwa, erire ithe atĩrĩrĩ, baba, kũngĩkorwo nĩ wĩhĩtĩte ũndũ mbere ya Ngai, ndũkagĩe na thĩna. Akorwo nĩ niĩ wĩrĩire Ngai, he mĩeri 2, thiĩ tũcakae na airĩtu a rika rĩakwa, tondũ ndikahika, nĩgetha njoke ndutĩrwo Ngai igongona. Mwĩhĩtwa makaũnyita ũkarũma. Praise God. Tondũ mĩhĩtwa nĩ ĩrĩaga andũ. Mĩhĩtwa nĩ ĩrĩ ũhoti wa kũhinga irathimo ciaku na njĩra ciaku. Ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa wĩhĩtaga nĩ ũbataraga ũkaũiga. Na Ngai mũmenye nĩ mwĩhokeku rĩ, ndagwĩtagia mwena wa mwĩhĩtwa ũrĩa ũtangĩhota. Ngai akĩrwo nĩ Hana, wahe mwana nĩ ngakũrutĩra. Ciana ciumaga kũ? Kũruta mwana na kũgĩa mwana nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ? Kũringana na Hana, githĩ ti kũgĩa? Aikarĩte ihinda rĩothe atarĩ. Rĩu Ngai akoragwo akĩhingia mwena wake, agĩkũhe kĩndũ nĩoĩ ena more than enough. We nĩwe ũrecirĩria atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩhota gũ fix maũndũ makwa, ũkambia gũ fix na the little he has given you. Ũguo Ngai agĩkũhe mũcara wa 480, agĩgwĩtia 48, nĩoĩ mabataro maku, ona nĩ akamakinyia mirioni na no akamĩheanaga. Praise the name of the Lord. Ũgĩtua itua rĩrĩa ũratua, Ngai nĩoĩ. No rĩu wa interfere na program ya Ngai, then you start receiving very abnormal happenings. Tondũ the system is corrupted. Ndĩra deliver, you are to sow and reap. But you sowed, ũgĩcoka ũgĩthiĩ, ũkĩthikũria mbeũ oro ĩyo. Rĩu gũtirĩ kĩndũ ũkĩhandĩte, ndũngĩeterera kĩndũ hatarĩ. And so friends, rĩrĩa rĩothe twa pledge, rĩrĩa rĩothe twa vow tũkĩhoya, rĩrĩa rĩothe twathiĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ wega kwĩraga Mwathani, ndeithia, tondũ thĩinĩ wa mwĩhĩtwa ũyũ wakwa nĩ njũĩ gwĩ kĩrathimo. Praise the name of the Lord. Nĩgetha ũkahota gũkinyĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa rĩothe wehĩta mwĩhĩtwa na waũrũmĩrĩra, Ngai okaga agatema njĩra, akahingũra mĩrango. Ndiũĩ arĩa twĩ gũkũ na arĩa othe tũratwarana na kĩhunjio gĩkĩ ũmũthĩ, ndiũĩ haku we ũraigua Mwathani agĩkũririkania atĩa mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte na ĩrĩa unangĩte na ũrĩa ũngĩcokerera Mwathani. Maũndũ maya mothe Mwathani atũteithagia nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo gĩake. Ũguo thĩinĩ wa mwĩhĩtwa waku rĩ, ũhana atĩa? Wĩranĩire atĩa na Ngai? Ona andũ arĩa angĩ mbere ya Ngai arĩa mwĩranĩire nao rĩ, are you honoring that particular vow and pledge, that particular covenant? Are you faithful to that party? Nĩgetha tuone Ngai. Noguo niĩ noguo ndĩrera Ngai, ngera Mwathani, niĩ ndikwenda kũhe andũ ciama fake. Ndikwenda kũmanipulate andũ tondũ ndona mũndũ ena kĩndũ atĩ hane ta ingĩmũbuata mũno kana ta ingĩka kĩũndũ nĩgetha kĩrĩa nakĩo njoe. Aca, Mwathani githĩ ndwanjĩrire nĩ ũgatũma andũ 5,000 ndĩmahunjĩrie ndĩmo maikarĩte thĩ, ũkĩrĩ nao. Praise God. On my end is to faithfully grow to that capacity where thousands can be blessed, can feed from what God has entrusted with me. Praise the name of the Lord. Ũguo ti gũthiĩ gũkũ njĩke crusades, njambie kũgũithia gwĩka maũndũ makwa. Ũrĩa ũhetwo kĩheo kĩu kĩngĩ gĩa ciama icio nĩwe wĩna kĩo. Niĩ hĩndĩ yakwa nĩ ĩroka na ndirahĩka tondũ speed ĩ moko-inĩ ma Ngai. Praise the name of the Lord. My end is to keep the vow and the covenant from my end. God will be so faithful. Gũgakinyia hĩndĩ yake rĩrĩa ithua ngekaga guoko ũguo ikoiga nĩ Jesu wahonia. Rĩrĩa itumumu, rĩrĩa kũrĩa kwĩ ngũĩ, rĩrĩa itũra twathiĩ twetia mbura kũrĩa koretwo na riũa, Ngai agaikũrũka. Tũkaruma ngoma iria ciaragia kũu, gũkario nĩ Roho wa Ngai. Praise the name of the Lord. That time is coming. Ũguo rĩ, from my end, nĩ nderire Mwathani, nĩ ndĩikaraga Mwathani ndĩ mwĩhokeku, ndeithia kũhota mwĩrĩ na merirĩria maguo na hinya wa ngoma. Ũguo mwena wakwa nĩ gũikaraga ndĩ sensitive and alert, that when the temptation of the body comes, ngaririkana the man who is awaited by thousands is still in the making. Praise the name of the Lord. And so from my end of the vow, I am careful how I live. Praise God. Ũguo ngoria atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa ndĩrahunjia nĩ kĩama. Ndathiĩ TV-inĩ rĩ, kiugo kĩrĩa Ngai anjĩkĩrĩte rĩ, nĩkĩo ndĩraria kana ndĩrenda hĩndĩ ĩyo ndĩyendie? Ndĩyendie kwĩ ũ? Mũrĩ mwathiĩ thoko mũkaigua, "We need Kenya njui." Tĩndĩ very scarce rĩu, thoko ciothe itere, gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. Praise the name of the Lord. Hammer the word. Bwana asiwe sana. Achilia neno. Watu wanataka neno, hawataki wewe. Wacha wakuje kutafuta hiyo maji ya uzima, watafute hiyo. Praise the name of the Lord. Not we. Rĩu ndoka thĩinĩ wa radio, ndoka thĩinĩ wa online, ndĩrenda ĩhĩ ti niĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ Ngai oneke. Any opportunity accorded to me, I will faithfully dispense the name of God, tondũ kĩu nĩkĩo kĩnene. And so friends, wĩ gwaku rĩ, how are your vows? Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũhonokio, mĩhĩtwa yaku ĩhana atĩa? Thĩinĩ wa ũrĩa ũikaraga na andũ rĩ, mĩhĩtwa yaku ĩhana atĩa? Mwĩhĩtwa ũcio no ũtũme wamũkĩre irathimo nene ta Hana. Mwĩhĩtwa ũcio no ũtũme ũthiĩ kũnene ta Ibrahimu. Mwĩhĩtwa ũcio no maũndũ manene mekĩkaga rĩrĩa twaona mĩhĩtwa. Praise the name of the Lord. Don't be quick to promise if you know you cannot honor your vow. Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire, mwĩhĩtwa ũcio Ngai nĩ araũrora na no ende gũtwĩkĩra manene. Amen. Ndũkĩoe guoko na igũrũ ndagĩka ĩmwe, wĩre Mwathani, "Niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa mehĩtire Jehova, na rĩu Mwathani ndĩragũthaitha ũnjiguĩre tha, nĩgetha hane hana, nĩgetha Mwathani nduĩke wa gũtwarana nawe ndĩhingĩtie kĩrĩkanĩro na mwĩhĩtwa wakwa." Mwathani, Jakubu ehĩtire akiuga atĩ wamũrathima no mũhe indo, nĩ agacoka bũrũri-inĩ akũgathĩrĩrie. Noguo nĩguo Ngai witũ atuĩkire Isiraeli. My God and my Father, nĩ ndahoera kanitha waku, Baba. Mwathani, ũtwakĩte gĩtina-inĩ kĩa mahoya, tũkaga tũgatwĩra, tũgakwĩra, "Baba, watũkĩria haha ndũgwĩka ũũ." Baba, teithia ndungata ciaku, Mwathani, nĩgetha Ithe witũ tũhingie mĩena itũ na njĩra ciothe ta ũrĩa we wendete. Mwathani, tũtue ũrĩa wendaga na ũreke tũhingie mĩhĩtwa itũ nawe. Ngai witũ ũrohekeka ũgĩtuohera, ũgĩtwĩkĩra na ũgĩtũhingĩria, Mwathani, ũrĩa twarĩtie nawe. Ũrogocwo, Jehova, na ũrotĩĩka. Tũteithie awa kũiga mĩhĩtwa itũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Reke tu appreciate Mwathani. And so the secret number three of achievement is meeting your vows. Praise God. The easiest way ĩrĩa nyonete na niĩ na mĩhĩtwa nĩ kwandĩkaga handũ. Mwarĩkanĩra na Ngai kaũndũ, ndũkĩandĩke handũ gabuku-inĩ kana wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ yaku in the format ya ũrĩa ũcĩbaga maũndũ. Ngai agwĩkĩra no gũtiki ũgatiki, ũmũcokerie ngatho. Praise God. It will really encourage you as you track God in your life. Amen. Ngai atũrathime na Ngai atũhotithie na atwĩkĩre. Nĩ twakinya ihinda rĩrĩa twĩraga Mwathani, "Ũngĩndathima na indo, na niĩ nĩ ngaruta." Ihinda rĩu tũrutaga icunjĩ citũ cia 10, tũkaruta ngatho, tũkaruta first fruit, tũkaruta seeds, mbegũ citũ, tũkaruta mĩhothi ũrĩa wĩranĩire na Ngai. Aisiraeli meranĩire na Ngai 75%. Ũguo wane Mũisiraeli 100, arengaga 75, akasurvive na 25. Noguo nĩguo matongire kinya ũmũthĩ, nĩ tondũ they really believed in giving, in their vow and covenant with the Lord. Praise God. Nĩ ngũkĩenda kũhoya na arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10, na namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ paybill number 5716, 5716. Wona wamĩhũthĩre gũkũrehera Kino Voice Services is our account, na yagwĩtia account, wandĩke vow, wandĩke tithe kana wandĩke rĩtwa rĩaku, na Ngai nĩ gũkũrathima ona ciuga kũruta wĩra wake. Nĩ ngũkĩũria arĩa makoretwo magĩtũma over the week na arĩa maratũmwo, mararuta ũmũthĩ, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũrũgame na igũrũ, wapendwa, katika jina la Yesu. Amen, amen. Rekai tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio nĩ ndungata ciaku. Wewe Ngai ũrĩa ũhingagia mĩhĩtwa, na thĩinĩ wa Maraki 3 ugĩte ũrĩa wothe ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ũgatha ndirica cia igũrũ cihingũke ciure kĩrathimo kinya mage gwa kũiga. Ũgacoka ũkoiga wamahe ũtonga ũcio nĩ ũgacoka ũrume cianangi na kĩrĩa gĩothe gĩthũkagia, ũrume mĩrimũ, ũrume ũici, ũrume thĩna, ũrume moritũ, ũhe andũ aya thayũ, matũre marahaga rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai, rathima mawĩra ma ndungata ciaku, biacara, kũrĩa mandĩkĩtwo na maũndũ-inĩ mao mothe. Ũmatirĩre gĩthithi ũmete arathime, na wega waku ũmaigane. Iria ciothe cikũrutĩka nacio cirathime Ngai, nĩgetha irute wĩra waku wa kĩgongona, gũtwarithia ministry ĩno na rĩtana rĩrĩ kũrĩa Mwathani ũrenda tũkinye. Rathima aya Baba, na matikanage ciao na cia wĩra waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetia kĩrathimo. Mwathani amũrathime. Nĩngwenda kũhoya na arĩa maraona pledge ciao. Nĩ twarutaga mbeca cia mũgũnda, na no ũkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte thutha ũyũ. No nyende ũrũgame na igũrũ. Nĩ ndĩroigĩte mũgũnda ũcio nĩ ũrabatara kũirigwo, rũirigo rũrabatara 350,000. Ngai angĩkũrathima, maũndũ maya mothe ngwetaga oro ũguo hĩtũkĩire, nĩ maũndũ marĩa ma irathimo. Ũngĩenda kuona kĩrathimo kĩu, Ngai akũhe, ũka ũrute wĩra wa Ngai. Maũndũ macio nĩkuo irathimo citũ ihithĩtwo. Praise God. Ona rĩmwe walk to the office, ũka ũrie, kwĩna ũndũ gũkũ kanitha-inĩ ũngĩkĩka ũrĩa hana, ũgakĩheo wĩra. Mũndũ agucagia hake, kĩrathimo, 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 Ngai agakũhe. Praise God. Na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũguo nĩ ngwenda kuga arĩa mararuta pledge ciao ũmũthĩ, no tũrũgame na igũrũ, twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku na akũrathime. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũraona pledge yake? Amen, amen, amen. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩ ithe witũ aya Ngai marenda kũruta pledge yao nĩ tondũ nĩ marĩ kĩrĩko nawe, marĩtie na gwĩtĩkia na no ũramarathima. Ona no kũrĩ aingĩ me gũkũ maririe na gwĩtĩkia na wamarathima Ngai nĩ mekũiga mwĩhĩtwa ũyũ. Rathima ndungata ici Mwathani, amũkĩra pledge yao nao marathime ta ũrĩa wekĩire Hana, ũkĩmũhe nyingĩ. Rĩu Mwathani aya mahe maũndũ maingĩ na manene ũrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie na merĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo wĩra ũyũ waku Ngai wa kũgũra mũgũnda wa kanitha na wa gwaka kĩgongona, Mwathani ũndũ ũyũ ũhotithanio nĩwe. Mwathani hĩndĩ ĩmwe tũkarũgama tĩri-inĩ ũcio tuge Ngai nĩ okire na rĩu nĩ ithuĩ aya tũrona ũrĩa Ngai ekĩte. Rathima ndungata ici na ũkamagegia tũtanakinya hau ũmekĩire magegania. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũnengera. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Rekei rĩu hoere mĩhothi tũmĩnyitĩte na moko maitũ, twĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra mĩhothi yothe ĩrĩa ĩrarutwo nĩ andũ aku Ngai. Awa, kĩgongona gĩkĩ wĩĩtĩire andũ ũkũrathima, wĩĩtĩire itonga ũkwĩhokera mbia nyingĩ nĩgetha marute wĩra wa Ngai na maikare mũtũrĩre wa kũgucia thĩ yũke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani, rathima ndungata ici, amũkĩra mĩhothi yao Baba. Jesu, rĩmwe warĩ kĩgongona-inĩ ũkĩona mũtumia warĩ na ndururu, ũkĩona kũruta gwake, ũkĩmũrathima na ũkiuga atĩ nĩwe mũrute waruta gũkĩra othe. Aya Mwathani mararuta kuma ngoro-inĩ, ndahoya wamũkĩre mĩhothi yao nao matua rathime biacara-inĩ, mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ na kũrĩa guothe marĩ. Ngai, mahe favor. Arĩa makombithĩtie reke marĩhwo mathirĩ, arĩa nao makombete ũromarĩhĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, gegia andũ aku ũkĩmarathima na ũkĩmatirĩra gĩthithi, ũkĩmahe indo, tondũ we wĩ Ngai. Jesu, nĩ mũthenya ũmwe nĩ ũroka tũtigakorwo tũkĩgweta mabataro maya tũragweta ũguo, tondũ mothe magakoragwo kũrĩ mũndũ ũrokĩte thiri-inĩ akamaruta. Mwathani, tũhe ũtonga wa mũthemba ũcio wa kĩrathimo na wa ũthamaki wa Ngai. Thank you Kristo, thank you Mwathani. Mĩhothi itũ yothe ona maruta maitũ mothe kinya arĩa me online, Mwathani, ĩkamagegania ũkĩgarũra mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũrutĩra. Amen, amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotwĩka wega. Tũkũrehe hau basket ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na Ngai nĩ egũkũrathima. Arĩa othe tuma na inyuĩ online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcemanie na inyuĩ rũciũ tene thinasara online. God bless you on Facebook, God bless you on YouTube, na Mwathani amũrathime thĩinĩ wa platform ciothe. Shalom. Thank you so, so much. Na ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũkũrehe mĩhothi itũ thĩinĩ wa basket ĩrĩa ĩtũkuhĩrĩirie.